Mĩhang'o ya urigitani nĩ thararire kaunti-inĩ itiganĩte thutha wa arigitani kũiga mĩro yao thĩ makĩenda ngirimiti yao ya ũiguano na kanjũ ya magavana yambĩrĩrie kũrutithio wĩra. The nurses have withdrawn their services until such a time when the Council of Governors and the national government will see it fit to sit with the nurses union, sign the agreed CBA and register in court. Until then, we shall continue with our strike. Kaunti-inĩ ya Samburu, mũndũ ũmwe mũkũrũ niakuire thutha wake gũkinyio thibitari, no ĩndĩ arigitani makũrũ nĩ makũgomete. Kũringana na Joseph ũrĩa nĩwe uma mwene mũrwaru ũyũ nĩaugire atĩ arigitani erĩ arĩa akorire thibitari-inĩ ĩyo matigana kũmũteithia na igeria rĩake rĩa gwetha ũtungata thibitari-inĩ ingĩ waringa ihiga. Wakati nimeleta kutoka mahali naitwa Nakuru Ningi, nikaleta hospitali, nikaambiwa hakuna madaktari. Nikakimbilisha private, wakati nimebikisha private, nikapata dawa, nikarudisha hapa hospitali. Wakati nimebikisha hapa hospitali mahali ya kulazwa, nikaambiwa hatutaki na ako serious. Nakakata roho kwa mlango. O thibitari-inĩ ĩyo, ciana ithathatũ iria iraciarirwo ihinda rĩao rĩtarĩ ikinyu nĩ cirathamirio na gũtwarwo thibitari ingĩ itiganĩte. Hamwe na ũguo, mĩhang'o ya gũthamia arwaru arĩa makomete thibitari-inĩ ĩyo nĩ ĩgũthiaga na mbere. Na tũgĩcoka gũkũ Nairobi, kanjũ ya magavana nĩ yũkĩrĩire kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari ĩkiuga atĩ nĩyo ĩregete gwĩkĩra kĩrore ũiguano wa ngirimiti gatagatĩ kao na arigitani ta ũrĩa maiguanĩire. For the negotiation parties have concluded a draft CBA. The concluded draft CBA was forwarded to the Salaries and Remuneration Commission for guidance and for SRC to issue a no objection letter in relation to the contents of the draft CBA. We appeal that as we finalize discussions with the Nurses Union and the Salaries and Remuneration Commission to ensure conclusion and registration of the CBA, we further appeal that we maintain the goodwill that we have had with the nurses. Lere arigitani a gĩkĩro kĩa nurses maigĩte mĩro yao thĩ guothe bururi-ini. Ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Josephat Nanok nĩorĩtie arigitani a metĩkĩre gũcokereria mawĩra-inĩ mao. O rĩrĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere nĩguo gũcaria kĩhoto nĩguo macokererie mawĩra-inĩ mao. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gũkũ Westlands mwena wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.